Cukuru wa mũthingi wa Jamuhuri taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ũgayanĩtio na mwena ũmwe ũgathondekwo ũrĩ wa secondary. Cukuru ũyũ ũragayanio tondũ kũrĩ na ũnyihu wa cukuru cia secondary cia kũinũkwo, nacio cukuru cia mũthingi nĩ nyingĩ Thika ya ithũĩro. Mũmbunge Alice Ng'anga rĩu aroria aciari arĩa marĩ na arutwo maraingĩra form 1 a cukuru cia kũinũkwo moe mweke wa kũrehe ciana ciao gũkũ handũ ha cukuru inya iria ingĩ irĩ gũkũ gũgĩtuĩka nĩ njihũru. Na ndĩrera aciari arĩa othe maimĩte gĩcigo gĩkĩ gĩa Thika atĩ rĩu twĩna Kĩmũcũ, twĩna Kenyatta, twĩna Queen of Rosary na twĩna Broadways, na ciothe nĩ njihũre mũno. Ũngĩrora no irathi tũrongerera tondũ capacity of the student no irakũra, no tũrandĩrĩga capacity ya Thika ya student nĩ irakũra. Ingĩmoria rĩu arĩa mena ciana cirekire kĩrathi gĩa tũtikuoya form 2s, turoya only form 1. Marĩ na maobitha a gĩthomo gũkũ nĩ marugũrĩtie uniform njerũ iria arutwo arĩa mekũingĩra gũkũ megũthoma nayo. Aciari mũtiraya ciana twambĩrĩirie gĩthomo kĩa form 1 na junior high school. Ithuaya Jamuhuri Secondary School is in operational. Na nĩkĩo muona nginya ũmũthĩ rĩu mũgĩũka kũrĩa kwa mwarimũ nĩ mũrĩũkaga mũgakora uniform ici ciĩ haha na cihiana ũguo. Arutani kenda nĩ matũmĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo arĩa nĩ hamwe na Principal Mwerũ. Nĩ gũgakorwo na arimũ a kũigana, nĩ tũretirie arimũ a secondary school. Twetereire tũpostirwo mwarimũ wa secondary school rehe ciana cianyu. Mwarimũ ũrĩa wĩ gũkũ head teacher wa primary school nĩ agũkorwo akĩmuoya akĩmũregister. Etereire principal wa secondary school apostwo marĩtwa manyu makorwo me haha nĩgetha wona gwakinya mweri wa 2 kĩambĩrĩria no gũthoma tũkwambĩrĩria tondũ board ciĩkuo, irathi cigakorwo ciĩkuo na inyuĩ mũrehe ciana. Cukuru wa Jamuhuri Secondary ũroya arutwo a form 1 arĩa megũkorwo marĩ a mbere kwanjĩrĩria cukuru ũyũ, na ũrĩa mwaka arutwo maraingĩra gũkũ naguo wa mũthingi ũgũthiĩ ũninĩtwo. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.